Hey! Three term. Three term. Wemaga muthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbe TV ngwĩraga hana ho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo wa Kimani. Rĩu video ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ former president wa Kenya nĩ ĩragĩtũmire andũ aingĩ magĩcangamũke mũno, no akĩigua arakĩrwo kana no agĩcoke third term. Andũ nao nĩ makĩgeragia mũno tondũ nĩ marĩa makĩgereire. Ndona mawoni mangĩ haha jamaa arauga I wish nĩ agĩthikĩrĩirie mataro ma mũgathe Uhuru Kenyatta. Arauga atĩrĩrĩ, I do not regret my choice but I wish I have listened to Uhuru. Nĩ marĩa akĩgereire tondũ no nginya nĩ agĩthekererwo haha mũno. Wangarĩ akauga atĩrĩrĩ, this man right here was our real dad. Reke tuone mawoni make maragĩcokerio. Akĩũrio dad, akiuga yes, tondũ ũrĩa agĩtwaraga bũrũri gũtiakĩrĩ kũũru kumana nake. Mawoni maku nĩ marĩkũ?